Yesu tũrathime Yesu tũrathime tũkĩhoya rĩu tũmahinda rĩrĩ rĩtuĩke itheru ngũgũthingata ta Jakubu o nginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota tũero waku ngoro-inĩ citũ atũingatagĩre watho wa Saitani tũthingata ta Jakubu o nginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota tũheage hinya tũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩthiaga gwaku gũthingata ta Jakubu o
Okani to inere Jehova to kenete Tuanere igaria gutu hono kia Okai tuitoro ame bere Jehova to mugade Tu moanere nada puri tu kenete Neudo Jehova newe kai munene Nanewe mudamaki munene gu kera gai siode Siada siode imoko ine make Ona gua hinyawa ire mane wake Iri are nene ake Nanewe wario bire Moko makeni momo bire dino Ukai tumu ave tumu ina merere Na tuturerie duje oba mutubi Neudo newe kai vitu Na idwe tore ado aruruake Na tore buri siaguoko wake Omote moke igwa moga poake Diga ikumya koro siayu O taure amwe kire kumeriva Ona kumasa weru ine Erere amaide manyu mageriye Nike make dureria nama keona wera wakwa Geiwa orune odoaro siaroro miaka merogena Geki uga Ayane adu mahitagi agoro ine siao Nama tiu vijira siakwa Neudo sioke tada karete kiuga Matiga tonya ke uruko ine yakwa Ine vito arogo suo ona muryo Onaro muderu O taore aguatarie que ameria Taore aguatarie de Taore agugakie kai gosiode Tene na tene Amen
Jesu nĩ agaco agakauo mũthenya ũcio Jesu kagũkũthia tũtware igũrũ nĩgũkagĩa na kĩrĩndo mũthenya ũcio rĩrĩa tũigũĩra Jesũ tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgakena mũno andũ arĩa twĩna Mwathani tũgĩkũngũĩra Jesũ nĩgũkagĩa na kĩrĩro mũthenya ũcio andũ a Saitani matigwo twambata igũrũ tũgĩkũngũĩra na kairĩke mũthenya ũcio macũthĩrĩirie rĩera-inĩ tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgakena andũ arĩa twenda mena Mwathani tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgacemania na Jesũ nĩũgakorwo ho rĩrĩa agacoka gũkũ thĩ na ũnene wake kanogatigwo kĩrĩra mũthenya ũcio andũ a Mwathani mambata tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgakena andũ arĩa mena Mwathani tũgĩkũngũĩra Jesũ gĩkeno kĩa ũhonokio wĩnakĩo rĩu nĩguo kahota kwambata kũu gwake igũrũ nĩguo gũkagocagĩrwo ihinda rĩu gũkĩinĩrwo mũhonokia tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgakena mũno andũ arĩa twĩna Mwathani tũgĩkũngũĩra Jesũ. Ithomo ritũ tũkũrĩona Isaia 33 Isaia 33 kwambĩrĩria 13 tukinyie 22 Isaia 33 kwambĩrĩria 13 tukinyie 22 angĩkorwo nĩ muonete no tũthome atĩrĩrĩ inyuĩ arĩa mũrĩ kũraya ta thikĩrĩriai mũigue ũrĩa njĩkĩte ona inyuĩ arĩa mũrĩ gũkuhĩ ta umbũranĩrai kejokere atĩrĩrĩ inyuĩ arĩa mũrĩ kũraya ta thikĩrĩriai mũigue ũrĩa njĩkĩte ona okay ona inyuĩ arĩa mũrĩ gũkuhĩ ta umbũranĩrai ũhoro wa hinya wakwa ehia arĩa marĩ Sayuni nĩgwĩtigĩra maretigĩra ona andũ arĩa marũmbũyagia Ngai makagwatwo nĩ kĩinaino makoiga atĩrĩ no witũ
ũngĩtũrania na mwaki ũyũ ũrĩanaga ũkaninana biũ. Ningĩ-rĩ, no witũ ũngĩtũrania na mwaki ũyũ ũtarĩ hĩndĩ ũhoraga. Nĩ mũndũ ũthiaga na mĩthiĩre ya ũthingu na akaria ndeto cierekereire owe ũrĩa ũtangĩamũkĩra umithio umanĩte na kũhinyanĩrĩria, na ũrĩa ũgiragĩrĩria moko make kwamũkĩra ihaki, na gũtũ gwake akagiria kũigua ndeto cia ũragani, namo maitho make akamahinga matikarore maũndũ moru. Ũcio nĩwe ũgũtũũra handũ hatũgĩru, nacio ndwaro-inĩ cia mahiga-rĩ, ndwaro-inĩ cia mahiga-rĩ, nĩkuo akona ha kwĩhonokeria. Nĩakaheagwo irio ciake, namo maĩ make matikaga. Atĩrĩrĩ, maitho maku-rĩ nĩmakeyonera mũthamaki arĩ na riri wake wothe, na nowe bũrũri na mone bũrũri waramĩte ũkaneneha mũno. Ngoro yaku nĩĩgeciragia ũhoro wa gũtebania kũrĩa kũrarĩ ho, yuge atĩrĩ, rĩu-rĩ, mũndũ ũrĩa ũrataraga indo akĩrĩha, o mũndũ ũrĩa ũrathimaga mũhothi onake-rĩ akĩrĩha, nake mũndũ ũrĩa ũrataraga mĩthiringo ya nyũmba iria ndaya na igũrũ-rĩ akĩrĩha rĩu. Ndũgacoka kuona andũ a rũng'athio acio mathiomaga thiomi irĩ hinya ũtangĩcimenya, na magatondoira na mwarĩrie ũrĩa ũtangĩhota kũigua. Ta rora Sayuni, itũũra ritũ rĩa ciathĩ iria ciathanĩtwo. Maitho maku nĩmakona atĩ Jerusalemu rĩtuĩkĩte kũndũ kũrĩa mũndũ angĩhota gũikara ahoreire, ona rĩgatuĩka ta hema ĩrĩa ĩtangĩcoka gũthamio, kana nyambo ciayo imunyũrwo ona atĩa, ona kana mũhĩndo ona ũmwe wayo ũtuĩke. No rĩrĩ, kũu nĩkuo Jehova agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ, ena ũkaru wake, atuĩkĩte ta arĩwe kũndũ gwitũ kwa njũĩ njariĩ na tũrũĩ, o njũĩ iria itangĩgerio meri cia mbara, kana igerio marikabu iria nene cia iria-inĩ. Nĩgũkorwo Jehova nĩwe mũtũcirĩrĩri na nĩwe mũtwathi. Jehova nĩwe mũthamaki witũ na nĩwe ũgatũhonokia. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Gocai Mwathani wa theru, gocai Mwathani wa theru, rĩu tumĩte iria iriku, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa rogocai, gocai Ngai witũ, gocai haleluya, gocai Mwathani wa theru, namo mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wano, ngiri na ngiri cia wonokio cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, yetereire tume mbara-inĩ, twambate na mwĩrĩ wano, gocai, gocai Ngai witũ, gocai
Hallelujah go sai mo da ni wa de namo wa de na ma di te go di da o ba te na puede wa no do I karage na goro de do re ve dai de wa mo wa da ni o re de na kana ge ke no se to ya ga no re go sa go go sai kai vi to go sai mo da ni wa de namo a de na ma di te go di da to ba de na muere wa no Murega kanitha mathani agoco ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona ũhoro mwega ũrĩa wandĩkirwo nĩ Johana 3 na kamahũri ga thĩinĩ ka 22 Johana 3 twambĩrĩria mũhari wa 22. Thutha wa maũndũ macio Jesũ agĩthiĩ na arutwo ake bũrũri wa Judea agĩikara nao kuo na akamabatithagia. Johana nake nĩ hingo abatithanagia kũndũ gwetagwo Ainoni gũkuhĩ na Salimu, tondũ kũu kwarĩ maĩ maingĩ, nao andũ magoka kuo makabatithio. Amu hĩndĩ ĩyo Johana ndakinyĩte gũikio korokoro. Tondũ wa ũhoro ũcio arutwo a Johana magĩkĩgĩa ngarari na Mũyahudi ũmwe ha ũhoro wa mĩtugo yao ĩrĩa ya wĩtheria. Magĩgĩthiĩ kũrĩ Johana makĩmwĩra atĩrĩ, Rabi, mũndũ ũrĩa mwarĩ nake mũrĩmo ũrĩa wa Jordan, ũrĩa we woimbũrire ũhoro wake-rĩ, anga rĩu ũcio ti kũbatithania arabatithania, na andũ othe magathiĩ kũrĩ we. Nake Johana agĩcokia akiuga atĩrĩ, mũndũ ndarĩ ũndũ angĩhota kũgĩa naguo atahereirwo igũrũ. Inyuĩ ene mũrĩ aira a kũnjugĩra atĩ nĩndoigire niĩ ti niĩ Kristo, no rĩrĩ ngiuga atĩ nĩ kũrekio ndeketio njũke mbere yake. Mwene mũhiki nĩ mũhikania, ĩndĩ-rĩ, mũrata wa mũhikania ũrĩa ũmũrũgamagĩrĩra na akaigua akĩaria nĩ egũkena mũno nĩ ũndũ wa mũgambo wa mũhikania. Tondũ ũcio gĩkeno kĩrĩa niĩ ndĩ nakĩo nĩ hĩndĩ kĩiganĩire. We no akirie kũneneha na niĩ kũnyiha. Ũrĩa umĩte igũrũ igũrũ rĩrĩa angĩ othe, ũrĩa wa gũkũ thĩ no wa thĩ, na aragia maũndũ mana gũkũ thĩ. Ũrĩa umĩte igũrũ rĩa arĩa angĩ othe, maũndũ marĩa anona na marĩa anaigua nĩmo oimbũraga ũhoro wamo, na gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩra ũira wake. Ũrĩa wĩtĩkĩrĩte ũira wake nĩekĩrĩte ũhoro ũcio mũhũri atĩ Ngai nĩ wa ma. Amu-rĩ, ũrĩa ũreketio nĩ Ngai nĩaragia ciugo cia Ngai, amu Ngai ndaheanaga roho akĩgeraga. Ithe nĩenda mũriũ agakĩneana maũndũ mothe akamekĩra guoko-inĩ gwake. Ũrĩa wĩhokete mũriũ muoyo wa tene na tene, nake ũrĩa ũregete kũigua mũriũ we ndakona muoyo, egũtũũra arakarĩirwo nĩ Ngai. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani.
Murodhi wa Juda ukagara, Murodhi wa Juda ukagara, Murodhi wa Juda ukagara yakwa uka udadime na wakaneko kena ukagara, na wakaneko kena ukagara, na wakaneko kena ukagara yakwa uka udadime na wakaneko gasa ukagara, na wakaneko gasa ukagara, na wakaneko gasa ukagara yakwa uka udadime newe keregerero ukagara, newe keregerero ukagara, newe keregerero ukagara yakwa uka udadime Murodhi wa Juda ukagara, Murodhi wa Juda ukagara, Murodhi wa Juda ukagara yakwa uka udadime newe mwihoko wakwa ukagara, newe mwihoko wakwa ukagara, newe mwihoko wakwa ukagara yakwa uka udadime Murodhi wa Juda ukagara, Murodhi wa Juda ukagara, Murodhi wa Juda ukagara yakwa uka udadime nimenyete thina ndimuge ndijetereire o mũthenya mwerũ nĩkĩanĩra hoya ũmĩrĩru ũka Jesũ ũhe thayũ ngoro ũka Jesũ ũka nĩngwetereire ũka Jesũ ũhe akirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba ndorie mothe mathi warĩ mũndũ warĩ mũtumũ rĩtwa rĩake etagwo Batimayo aigĩrĩirwo Jesũ akĩrĩtwo akĩmwĩra Jesũ njiguĩra tha ũka Jesũ ũka nĩngwetereire ũka Baba ũhe akirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba ndorie mothe mathi wĩhorutaga mũthĩnjĩri-Ngai-inĩ ya mahuti ũka mwambararia nĩguo marĩanĩre na tene we wĩ Ngai na ndũhana mũndũ ũka Jesũ ũka nĩngwetereire ũka Jesũ ũhe akirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba ndorie mothe mathi mũrũ mwarĩ ĩtaga Mwathani rĩtwa rĩake rĩkĩrĩte mothe rĩakonire rĩrĩa twerigĩtwo na gĩtũiga mũbango-inĩ wake ũka Jesũ ũka nĩngwetereire ũka Baba ũhe akirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo Jesũ ndorie mothe mathi ũka Jesũ ũka nĩngwetereire ũka Baba ũhe akirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo Jesũ ndorie mothe mathi ũrĩa wathamakaga Babuloni nĩwe wathaithirie Isiraeli matũire megogo bũrũri ũcio tũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ rũgendo na Ngai mũrĩ werũ-inĩ ithuĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwambũrania gũkagĩa na ũngĩ mũtikanotagwo gũkĩgĩa na ragu ya mĩthemba ĩmina nĩarĩ akuaga na ya irio yarĩo na
Go
mbere ya Mwathani o mundu ni ahingurire ngoro yake umuthi ndireigua tuhoere mĩciĩ na thĩna ngũĩ mĩciĩ ĩtarĩ na gĩkeno umuthi ebu twĩtũrũre mĩciĩ itũ mbere ya Ngai twĩtũrũre tondũ we nĩ aiguaga atwĩrĩte tũmũrehere mothe arĩa matũremaga nake nĩ egũtũhe thayũ tũtware mũtharaba-inĩ atwĩrĩte tũke kũrĩ we ithuothe tũtitikanĩtie mĩrigo mĩritũ nake nĩ egũtũhe thayũ nĩ igũtũmĩkue yothe tũmũnengere yothe tũmwĩre Mwathani nĩ tũremetwo Jehova nĩkĩo tũkĩte gũkũrehera yothe tũkũrehere yothe Mwathani nĩgetha wĩke ũrĩa we mwene we ũngĩka tũmũrehere mothe twĩitũrũre tũtegwĩtigĩria ona ũndũ ona ũrĩkũ tondũ nĩ gũkorwo nĩ tũtitikanĩtie maũndũ maingĩ no maũndũ mothe marĩa tũtitikanĩtie tũtingĩhota kũmatatua mothe tũrehere Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tũmwĩre Jehova nĩ twakũrehera ngoro igurarĩte nĩ twakũrehera maithori mothe nĩ twakũrehera mĩrimũ yothe nĩ twakũrehera ngũĩ na mĩrimũ nĩ twakũrehera ndigano nĩ twakũrehera ciothe tũrehe mbere ya Ngai tondũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti owe wiki no we ũkĩhota tũmũnengere ciothe tũmũtigĩre heke ũrĩa we mwenyewe angĩhota gwĩka twakũrehere mothe Baba wewe Alpha na Omega kĩambĩrĩria na mũico twakũrehere mothe Baba twakũrehere mothe Baba wewe Alpha na Omega kĩambĩrĩria na mũico twakũrehere mothe Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twathengerera mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha mũthenya wa ũmũthĩ Jehova tũgĩkwĩra nĩ wega Ngai tũkĩambararagia rĩtwa rĩaku Ngai tondũ gũtirĩ ũhuana tawe Jehova watwĩrire Ngai tũgwĩtage Baba na ũgatwĩta ciana ciaku Jehova na nĩkĩo Ngai tũroka twĩna ũmĩrĩru tũkĩmenyaga Jehova we wĩ Baba witũ tũkĩmenyaga Ngai we ũrĩ kĩhoti wa mothe Mũrungu ũrĩ tha Jehova Ngai twathengerera mbere ya gĩtĩ kĩu gĩaku gĩa tha Ngai tũgĩkũria Jehova ndũgatũhĩtũke Mwathani tũgĩkũrĩrĩra Ngai tũgĩkwĩra Mwathani nĩ tũkũbataire ngoro-inĩ citũ Ngai mũthenya wa mũthĩ Ngai nĩ twahera mahĩhia maitũ na mawaganu mothe Jehova Ngai marĩa marũtũmaga ũraihanĩrĩria na ithuĩ Ngai mothe Jehova Ngai twoka twĩnyihĩtie tũgĩkũria Mũrungu ũrĩ tha tũrekere twohere Ngai nĩgetha wĩtĩkĩre Jehova Ngai gũtũnyita guoko Ngai tũtherie Mwathani nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũtongoria Baba na wona weka ũguo Jehova ngumo na ũgooci nĩ igũgũcokerera Ngai rĩu Jehova Ngai tũteng'ereire kũrĩ we Ngai twĩna ngoro igurarĩtio Jehova Ngai twĩna ngoro ciĩna maruo Jehova Ngai akĩrĩ nĩwe ũhonagia Jehova Ngai ngoro nguraru woi Jehova mĩĩrĩ itũ yarwara no tũmĩtwaraga thibitarĩ Ngai hĩndĩ ngoro citũ Jehova Ngai rĩrĩa ciagurara woi Jehova Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrigita ngoro na nĩkĩo Jehova Ngai twakũrehera ngoro ici Jehova twakũrehera Ngai nĩgetha ũcihonie Mwathani twoka Ngai tũtitikanĩtie Jehova Ngai tũgĩkũria atĩrĩrĩ Mwathani na rĩkorwo Jehova Ngai wetĩkĩra gũtwaũra mĩrigo na rĩkorwo Jehova Ngai wetĩkĩra kũingĩrĩra mĩciĩ Ngai ĩno Jehova Ngai kwaihũire ngũĩ Mwathani gũkũ Jehova Ngai kwaihũire ndigano Mwathani gũkũ Jehova Ngai kwaihũire rũmena Mwathani oi Baba ũkawĩhande mĩciĩ-inĩ itũ Ngai oi Ngai kũrĩ mũthuri ũyũ Jehova arona ta angĩtiganĩria kĩhiko Jehova Ngai no imĩrie oi Jehova we ũtũraga muoyo Ngai ũkũrehe thayũ Jehova Ngai mũciĩ-inĩ ũyũ Ngai kũrĩ mũthuri ũyũ ararigwo akĩũrĩra na kũu Jehova Ngai nĩ ũndũ
mathina maria mari gwake baba muthenya wa muthe Ngai nĩ twagwĩta Ngai oke Jehova Ngai ũhonie mĩciĩ Ngai gũkũ Jehova Ngai ciana ciaumire Ngai mwega na mũigua tũkĩrigwo nĩ ũrĩa tũgwĩka nacio Mwathani oi Ngai ciana ikĩingĩrĩra ndawa-inĩ cia kũrebia Ngai ciana ikĩingĩrĩra ũnyui-inĩ wa bangi Jehova Ngai ciana ikĩingĩrĩra njohi-inĩ Mwathani oi Ngai nĩ twagwĩta tondũ Ngai gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Jehova ũka Ngai ũhonie mĩciĩ Mwathani oi Jehova Ngai ũyũ mũthuri aikĩraga ciana ikora Ngai nĩ kuona Jehova Ngai mwega na mũigua thahua na nyamũ oi baba etĩkĩra kwĩingĩrĩra Ngai na ũkĩorehe thayũ mũciĩ-inĩ ũcio Ngai gũkũ Jehova Ngai mĩciĩ-inĩ kwĩna mĩrimũ Ngai andũ makarigwo mekũrora na kũ Jehova Ngai nĩ ũndũ mbeca iria marĩ nacio ciothe nĩ matũthĩrĩte na mĩrimũ oi baba etĩkĩra gũka Ngai na wĩke ũndũ Jehova o ũrĩa we mwenyewe ũngĩhota gwĩka Ngai nĩ twagwĩta nĩ twagũkaĩra Jehova Ngai twĩta ciana ciaku a St. Andrews Ndenderũ Ngai ũka Jehova Ngai ũtũhonerie mĩciĩ Ngai ũka Jehova Ngai ũhonie ngoro citũ Ngai oi baba etĩkĩra gũka tondũ nowe wiki ũngĩhota Ngai tũragwĩtĩra ũndũ Jehova ũndũ tũĩ atĩ Mwathani Ngai nowe wiki ũngĩwĩka Ngai na wona weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ igũgũcokerera Jehova ũka baba Ngai nĩ tũkũbatarĩte tũnyite guoko Ngai no tũtongorie Ngai we kĩhumo gĩa thayũ nĩ twagwĩtia thayũ mawĩra-inĩ maitũ Ngai nĩ twagwĩtia thayũ mĩciĩ-inĩ itũ Ngai nĩ twagwĩtia thayũ Ngai kũrĩ andũ ithuothe nĩ twagwĩtia thayũ Jehova ona kũrĩ aya Jehova Ngai mataranagĩria na arĩa maciaranĩirwo Ngai ũka Jehova Ngai ũrehe ũrũmwe Ngai na ona weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ igũgũcokerera twanengerana mothe kũrĩ we Ngai nĩgetha Jehova Ngai gwĩke o ũrĩa we mwenyewe ũngĩka na ona weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ igũgũcokerera twakũgoca na twakũmatha tondũ we wĩ Ngai na nĩ twahoya macio mothe twĩtĩkĩtio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ we Mwathani na mũhonokia witũ amen andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani tikĩrĩ ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrĩega rĩngĩ God is good and all the time and that is rekei twĩbarabaragie ũguo rĩrĩa kwĩ heho nĩgetha ũkeĩkĩra kaũrugarĩ kanini ĩtiguoi mũgaikara mũkenete nĩ ũndũ wao andũ akwa handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ ha athuri a kanitha kamweke gaka reke ndĩkoe rĩu ndĩkĩmũnyite ũgeni inyuothe mwĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtĩĩa ũrĩa Ngai endete twĩkage o kiumia na Ngai witũ agagĩtũhe hinya tĩkĩmwĩre mwĩigue mwĩ harĩa hagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia na Roho Mũtheru nowe twĩtĩkĩrĩte atonyage ngoro-inĩ citũ na ndahĩtagia twakinya hau no twende kũmenya kana twĩna ageni kuma nja ya Palace marũgame harĩa mũndũ arĩ akoe harĩa nja oke ha mũrango-inĩ nĩgetha tũkĩmone magĩtũgeithie wega akorwo nĩ kũrĩ ageni Mĩguĩ nowe uma harĩa kwĩna ageni mwena ũcio Mĩguĩ Wanjoki gwatuĩka gũtirĩ thank you once again tondũ nĩtũkĩte o wega ona gũtuĩka kwĩ heho no tũiyũrĩte wega mũnjĩtĩkĩrie ndakinya haha
nigetha hi tuhe secretary gwicita tathi hanini secretary nigetha thome notices tumanyithie maundu maria twinamo na toima hau utungatiri nake kuma metha-ini ya development ena tundu egutumenyithia riu secretary kahinda kega na gwiciria hi nieto ni undu wa kaundu kangi no reke hi ketuhe mutungatiri ni egutumenyithia arekia. Thank you once again. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngwenda kuoya mweke ũrĩa ũngĩ ndĩmũgeithie na ngeithi andũ a Mwathani witũ Jesu Kristo arĩ Mwathani na Mũhonokia wakwa. Kenetie ngoro yakwa rũcinĩ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũhe mũthenya ũngĩ mwerũ to mũhaka Bwana asifiwe. Na gũcoka na gũtũhe mũthenya to tũgoka na kwĩna heho tũke nyũmba-inĩ yake kũmũgoca na kũmũcokeria ngatho. Ngai ũcio nĩ mwega. No nyende kũgweta igũrũ rĩa ũhoro ũcio wa gwetwo wa mwako, na nĩtũkũgatha Ngai tondũ wendo wa Ngai nĩ mũnene kũrĩ ithuĩ. Gũkĩte ciũria nyingĩ wabici, tũgwĩka atĩa, tũrarutĩra ikundi-inĩ kana tũrute na cell group. Rĩu ũhoro ũcio tũgatiga atĩ Ngai ateithio ũrĩa tũkũhota gwĩka. Bwana asifiwe. Na twegire twĩna ndirisha 48. Development already nĩ yambĩte kũgũra 10. Icio nĩ gwakwa irakwo he mũthuri ũtwĩre 10 kiumia kũrĩ andũ meranĩire. Na no Ngai no tũretĩkia Ngai nĩ egwĩka. Ndahoire ciarĩ ndirisha magĩthi makĩari na atumia. Rĩu atumia harĩa kiumia gũgĩũka moiga ithuĩ tũrarutĩra kũrĩ matha. Rĩu na ndoria matha mũrenda kũruta ndirisha cigana, ndaigua tarĩ 3. Rĩu kanitha othe atumia mangĩruta ndirisha 3. Rĩu no tũkorwo twĩna thĩna. No tondũ ndaigua mweranire atĩ mũrutwo arute 500 rĩ, nĩ mũkĩrute 500 ĩ, mũgĩikĩre icio cia matha ĩ, no nake acaria ingĩ nĩgetha arehe cia matha citagwo nĩ cia matha ĩ. No Ngai atũteithie 500 matingĩhota kũigana ndirisha ĩmwe. Bwana asifiwe. Rĩu Ngai atũteithie, no urute ndirisha quarter, no urute ndirisha nuthu, no urute ng'ima, no mũke mwĩna family. Na nĩ kũrĩ andũ ngũkora to nĩ njũĩ kũrĩ andũ nderĩte nĩ megũtũkũhoya ndirisha ũrĩa Ngai egũtũteithia. Na gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ na gĩa kerĩ gĩa Gĩthũngũ, aingĩ twenda gũtindĩka na tũke gũkũ thĩinĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twana kũruta ndirisha iria nyingĩ Gĩkũyũ na gĩthomo gĩa Gĩthũngũ gĩa kerĩ. Tondũ nĩ inyuĩ andũ tũrenda nĩgetha tũthikwo, no Ngai atũteithie nĩgetha o mũndũ witũ aigue nĩ tũgũkua mũrigo ũcio. Tũgĩkinya mweri wa 11 rĩ, tuone twekĩra ndirisha icio rĩ, ona Dithemba tũgathomera kũrĩa thigũkũ, kana tiguo ĩ. Nĩguo andũ akwa twĩtĩkĩre Ngai atũteithie ũrĩa Ngai egũtũteithia. Ũngĩigua he mũndũ ũngĩhoya ũteithio tũtiregete, no tũigue atĩ ndirisha icio nĩ nyingĩ, tũtigaciwe na ũhũthũ. Tuone tũngĩkiuga tũrĩ atumia ithuĩ tũgũre ndirisha 3, rĩu matha no korwo tũgwĩte mũno. Rĩu ũgĩkĩaria na atumia aku magĩkũnengera icio 5 ũkĩmaririkanie makĩgũra makongerera ingĩ nyingĩ na arĩa angĩ o ithuothe, na nĩ tũkũgatha Ngai tondũ ũrĩa Ngai atũteithĩtie. Bwana asifiwe. Ũcio ũngĩ nĩ atĩ kiumia nĩ twaheanaga kandi nĩ ũndũ wa ũcoria wa gũkwok na bishop, na nĩ tũgũcokia ngatho mũno tondũ kandi icio nĩ cioirwo wega mũno. Service citũ 3 nĩ cioirwo makĩria ma kandi 350, no tũgĩtigĩtie 150. Na nĩ tũkũhoya ũrĩa ũtakĩhora kiumia gwakinya hĩndĩ ĩyo nĩ mũgũgĩcioya nĩgetha tũteithie kĩoneki kĩa mũbishofu gĩa gwaka cathedral, na kandi ĩyo Mwathani agũteithia ĩgĩcoke kuma rĩu nginya mweri 15 wa 10. Na nĩtũkũgatha Ngai tondũ gwĩ gĩkundi kĩnene gĩthiĩte gĩgĩcokagia. Ngai aromũrathima mũkĩruta wĩra ũcio na rĩtwa rĩa Ngai rĩkĩgocwo. Ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ kuga atĩ kĩgĩro gitũ kĩa mwaka ũyũ gĩgakorwo kuo mweri 1 wa 10. Na matanya maitũ nĩ twarĩ twĩkĩre moko mau gũkũ, no rĩa tũraikaria tũrĩa atungatĩrwo na kwĩna wĩra mũingĩ mũno ũkĩrutirwo gũkũ tingĩhota gwĩkĩra gũkũ. Koguo maiko maitũ na tũgathi kũrĩa Red Hill, na koguo arĩa makĩrĩ na andũ maraigĩrwo moko manji kũmaharĩria na indo iria ibataranĩtie. Na kuma kiumia nĩ tũtoro juma matironeka nĩ ũndũ wa cukuru aingĩ, nĩ tũrabangire atĩ nĩ tũgũcemania kuma kiumia gĩkĩ gĩgũka mweri 4 ciumia 3 irũmanĩrĩire nĩgetha tũthiĩ tũkamaharĩria na nĩgetha tuone ũrĩa merutĩte na nĩgetha tũkĩmaharĩrie ici nĩgetha naguo mweri 25 arũgamĩrĩri na aciari nĩ magoka nĩgetha tũcokie ngatho nĩgetha mweri 1 tũkaigĩrwo moko. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ
hĩndĩ ĩrĩa ciana ikubatithio na itia ciari na arũgamĩrĩri macirehaga na itio macirehaga na tũkera arũgamĩrĩri mũmenyerere ciana ici iria ikagimara cigakana andũ magakinya akwĩmenyera maũndũ magatwa kwĩ mũbishofu akamaigĩrĩre moko rĩu mwaka ũyũ arĩa maranengera mũbishofu andũ mamaigĩrĩre moko nĩ arũgamĩrĩri na aciari na koguo tondũ arũgamĩrĩri aingĩ matiũkĩkaga hĩndĩ ya kĩgĩro kĩa moko rĩu we warũgamĩrĩre mũndũ na inyuĩ aciari mwĩna andũ anyu marũgamĩrĩre maririkanie nĩgetha maririkane atĩ mweri ĩmwe nĩo magathi gũtwarĩra mũbishofu arĩa mũndũ arũgamĩrĩre no bishofu aigĩrĩre ndarĩ na ihenya koguo mũciari mũrũgamĩrĩri no agatwara mwana kwĩ mũbishofu akamũigĩra ithuĩ twamaneana tũmarutĩte no hĩndĩ ĩrĩa tũmarehaga haha koguo nĩ arũgamĩrĩri makaruta wĩra ũcio mũkĩmaririkanie atĩ mabange mweri 25 thaa 8 tũgathiĩ nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho kũrĩa Red Hill na mweri ĩmwe Juma nĩguo kĩgĩro kĩa moko Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo rĩu tũkĩũria secretary itanaweka ũguo nĩ Simon oka haha nĩngwenda kũmũmenyithania na mwanake mũthuri ũyũ wĩ haha mbere etagwo Simon Ngũgĩ Simon nĩ mũhunjia thĩinĩ wa diocese itũ na arakoretwo kũrĩa Gathiga na January nĩ agĩra mũtino wa barabara akoretwo mũciĩ na bishop arona ndagĩrĩirwo gũikara mũciĩ rĩngĩ na aranjũria oke tũtungate hamwe nake thĩinĩ wa kanitha ũyũ diocese nĩ ekũrũgamĩrĩra ũtungata wake kuma rĩu haha nginya December na nĩgetha handũ ha gũikara mũciĩ tondũ nĩ agĩcoketwo nĩ kahinya na kũrĩa ndanakĩhota gũcoka kũrĩa ararĩ kũrĩa Gathiga bishop aranjũria tũke tũtungate nake nĩ mwanake njũĩ tondũ ndamũtungatire kũrĩa Kabuko mĩaka 8 kĩrĩ mũrutani wa Sunday school agĩcoka gũkĩo tungata-inĩ na koguo ũrĩa bishop aranjũria ndaigwe ndirĩ na hinya wa kũhota gĩa kũgiria oke rĩrĩ na hinya akahota gũthiĩ tondũ ndakĩrĩ arahona wega no rĩu ũgĩkĩona agĩthiĩ ũguo aratũire na wheelchair tũire ũrĩrĩ twĩna wheelchair akoretwo agĩthiĩ na mĩtĩ ya gũthiĩ na rĩu nĩ ũrakĩona atĩ nĩ ekũhota gũkinyũkia haha mwakĩmuona tũkĩrĩ hamwe nake Geoffrey tũrĩ nake ndathiĩte mũtikori kaĩ twareherwo Geoffrey eherio aca Geoffrey twĩ nake tũkorwo twĩ hamwe nake tũgĩtungata mwakĩmuona mũkĩmũteithie mũkĩmũhoere na mũnyitane hamwe nake hamwe na ithuĩ tũtungata-inĩ wa Ngai koguo Simon karibu sana na no geithia Kristiano nĩgetha makũmenye mwathani agocwo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe kwĩna heho kwĩna riũa mĩĩrĩ ya tutua njĩtagwo Simon na he kũngĩ ũngĩthiĩ igwendetwo kohe no rĩakwa Ngũgĩ wa Wairimũ na no njĩtaitha wa Wairimũ na ndĩna mũtumia ngagocera Ngai ũhoro ũcio gwitũ nĩ Kabuko o haha na mũbicofu arakĩnjĩciria aranjĩra njoke tũtungate na mũtungatĩri Geoffrey and nĩ kũgatha Ngai kana kũgathĩrĩria Ngai nĩ ũndũ wa wega wake nĩngũririkana ndahonokire hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri ĩrĩa Dean Geoffrey arĩ gwitũ na nĩ tondũ kwarĩ na crusade na nĩguo ndahonokire na ngĩanjia ũtungata mwathani agocwo koretwo ndĩ mũrwaru kuma January 2 ngĩcemania head on collision na pickup double cabin ĩna mũrĩu gĩthiĩte ihenya mũno na niĩ ngiuma Gathiga kwarĩ Sunday hwaĩ-inĩ ndĩna nduthi yakwa tũgĩcemania nake na akĩngũtha head on that is ngiunĩka kũgũrũ na ngiunĩka guoko rĩu ahorĩire mwena ũyũ ũrĩa gwathi twĩkire no njĩkĩrirwo cuma ndĩna cuma makĩria 5 no ngagoca Ngai nĩ ũndũ wa kũhe a second chance ndĩmũtungate mwathani agocwo tuga tũrĩ a Ngai kana itigwo ona maũndũ maritũha tũrĩ a Ngai na Ngai ndũngĩkua atekwenda ũguo nĩguo ndarĩkirie kũmenya mwathani agocwo nĩ tondũ you can imagine mũndũ atwarĩtwo ICU thikũ 3 ũkarutwo ũgatuĩka rĩu nĩ gũtwarwo thieta makĩria ya maita 4 ithe ti magegania ma Ngai koguo ngagoca Ngai ngaigua kũmũkenera
na nĩ njũĩ nĩ tũgũtungata Ngai nĩ tondũ nĩ araheire a second chance. Mwathani agocwo. Agĩthekagia mũtumia wakwa mũthenya ũngĩ nĩguo njikare thĩ ngamwĩra rĩu thaa ici ndĩrahambaga igũrũ ngathi gũcenjia ĩriũ rĩu ndingĩhota ona warũgaga rĩ nĩekaga atĩa rĩu ndakĩmwĩra ona nĩ ngũcoka gũthiĩ kũheo mbia cia ngũrũ. Pole tondu ndamba gwitwo na hau firstly no hatire na undu muru no utungata etuma na kahandi ngova ceremony kanini tukurekagia na hau na riu ndakire twakirekia mukiriega murega riki ona ni ndi mwega na ndicenjetie ritwa ndika kwe mundu mugeni ritwa riakwa no Peter Njoroge wa Mwendia na Jesu ni mwega ona muthenya wa umuthi ona toguo muhunjia witu ekuga hingo ciothe Ngai akoragwo mwega ona hindi iria kwi ng'aragu ona hindi iria kwina maundu mega na uguo niguo Ngai witu agikaraga. Maundu maria twinamo wiki ino turorete ni twina ngwataniro ya Kianjogu iria igakorwo wa Kesia Njeri wa Ndung'u wa Mushone na andu a Kianjogu marorio metikire matigwo thutha wa githomo na kuo Rwaka ngwataniro igakorwo kwa Daniel Kamau wa Kimani netagwo na ritwa ringi DK nikuo kwa Amerika Njoki na Kagondo magakorwo magicerera arwaru na makanjiriria kwa Priscilla Kimani na ritwa ringi ni oikaine wa Kinuthia wa keyboard kana operator witu wa machine. Kukoge moima kwa Priscilla Kimani ni kwa John Kavau. Now andu agituamba magakorwo na ngwataniro kwa Virginia Njeri na kwa Virginia Njeri ni kuria ni haria twitaga Shade. Horo ciongi kwaya itu umuthi ni meguthie Kirienye thutha wa githomo ni undu wa ngwataniro. Now members akama ni marorio metikire matigwo thutha wa githomo. Mutungatiri ni atwira uhoro wa bahasha ndikara ikuheana ndaika ici ni hari andu tukubangite maheane bahasha icio ni undu wa we utoire na gwicia ni wega akondwoire witikire kuoya moko na iguru andu acio magioka ku gatagati-ini gaitu nigetha tukirikia kuruta wira ucio. Tutire na mange umuthi Ngai ni atwikite wega tutikwanirira gikuo koguo tuge haleluya nituguo amen.
Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo ringi. Maritwa makwa njitagwo Martin Buthia wa Maina, ndi muhonoku ni Jesu Kristo ni tondu wa kuhonokia. Twi haha twi gikundi kia andu ethi, amwe aria turi guku, angi me cukuru. Na tuga tondu ni tuikarite muno tuteriga guka kumugeithia, tuke tumugeithie na rwimbo. Ni mukugeithika? Ndatuire tahana waerikana koyoya na iromo neguguthaitha thu ciakwa cianyona nacio ikanjuria kayuro kagira ndibeite ni atia ndingeriganirwo gucoka haha wandirikanire kuga ni wega Immanueli wa Ngai ni undirikanite nikio ni ndacoka kuga ni wega ndingeriganirwo gucoka haha wandirikanire kuga ni wega Immanueli wa Ngai ni undirikanite nikio ni ndacoka kuga ni wega mathaithana maria ndanathaithana Ogeda unyonie kimenyithia giaku Wedure waroria uthio na kugi Kogwo ndianatwika kiriga hariwe Ndingeriganirwo gucoka haha Wandirikanire kuga ni wega Immanueli wa Ngai ni undirikanite nikio ni ndacoka kuga ni wega Ndingeriganirwo gucoka haha wandirikanire kuga ni wega Immanueli wa Ngai ni undirikanite nikio ni ndacoka kuga ni wega kunyorurio kuingi kuhuthio kuingi ndatwikite rwimbo kanua-ini ga Penina na ndirenda noga ni gukumatha nawe Jehova njire ukindirikana ndingeriganirwo gucoka haha wandirikanire kuga ni wega Immanueli wa Ngai ni undirikanite nikio ni ndacoka kuga ni wega ndingeriganirwo gucoka haha wandirikanire kuga ni wega Immanueli wa Ngai ni undirikanite nikio ni ndacoka kuga ni wega gitungano giki giakwa na baba ndagitwire ritwa ngigitwo Ciro haha niho riri wakwa waimire mitheko yakwa yaimire handu haha ndingeriganirwo gucoka haha wandirikanire kuga ni wega Immanueli wa Ngai ni undirikanite nikio ni ndacoka kuga ni wega kuri umithio guikara nja-ini ciaku kuri kiguni muhonia waria hutu muhumbaniriri njire ngumo yaku ndingeriganirwo gucoka haha wandirikanire kuga ni wega Immanueli wa Ngai ni undirikanite nikio ni ndacoka kuga ni wega ndingeriganirwo gucoka haha wandirikanire kuga ni wega Immanueli wa Ngai ni undirikanite nikio ni ndacoka kuga ni wega. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũcio he kĩmenyithia tuma nakĩo na nĩ kĩriganĩrwo nĩ gũthomwo nĩ service ya Gĩkũyũ mweri 11 twĩna fellowship ya dinari igakorwo kanitha witũ wa Gatwĩkĩra na nĩ ngũhoya aciari arĩa itũ amwe a itũ a gĩkundi gĩkĩ twathiĩ kuo rĩngĩ nĩ tũceragĩrwo hanini mũkamohera tondũ tũtikoragwo tũgĩka ũru tũkoragwo tũkĩgocithia Ngai na Ngai amũrathime.
turugamira mena gicunjĩ kĩa mwako harĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 nebatiara ndekumenyete twarutaga ndirisha 40,000 rĩu ũngĩhota kũrehe ndirisha ĩmwe wandĩkwo ũmũthĩ nĩ tũgũkena ũrĩa ndirisha ĩmwe nĩ 40,000 nĩ nebatiara ndaigua kĩũria tondũ ndikugĩte na gũkorwo kwĩna ũngĩ hau ndirisha ĩmwe nĩ 40,000 no ũmĩrute ĩ nuthu no ũmĩrute ĩ ng'ima no o gĩcunjĩ kĩrĩa Ngai egũgũteithia nĩgetha tuone ndirisha 88. Bwana asifiwe. Na nĩtũrahoya Ngai agĩtũteithia tũgũgugĩte rĩu kuma rĩu haha tũgĩkinya mweri mũico-inĩ wa mweri wa 10 tũkorwo tuona ndirisha wendo witũ nĩ atĩ toguo ndoiga gĩthomo gĩkĩ Kenya rĩrĩa menda gũtonya gũkũ amwe na arĩa maikaraga nja nĩ maiguaga nĩ mangĩenda no tũkorwo twĩ handũ hamwe kwa Ngai agũtũteithie tuge mweri ũyũ tũrĩu wa kenda twaingĩra na wa 10 Ngai agĩtũteithia tũkorwo tuonete mbeca icio tũgĩcicoka nĩgetha tũhote gwĩkĩra ndirisha icio. Mwathani amũrathime. Kei tũhoe. Indo ciothe njega Ngai ciumaga kũrĩ we na nĩwe ũtũheaga ũrĩa ona kwagĩrĩire na watũhe Ngai nĩ ũtwathaga atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩaku gĩcokio nyũmba-inĩ yaku nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ. Thengio Ngai nĩ arohete na nĩ mamũrĩte gĩcunjĩ kĩu rĩrĩa megũkĩrehe nyũmba-inĩ ĩno yaku nĩgetha gatwarithie wĩra waku na mbere ũrokĩrathima gĩgĩthiĩ wĩra-inĩ waku na Ngai thĩ witũ wĩtĩkĩre kũrathima na kũmahingũrĩra ndirisha cia na igũrũ nĩgetha mone ingĩ nyingĩ monage cia ũtungata waku na monage ciao Mwathani nĩ ũndũ wa mawĩra matiganĩte arĩa moka na gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani kĩa mwako ona Mwathani ũrokĩrathima gĩgĩthiĩ wĩra-inĩ ũcio ũrĩ mbere wa mwako Ngai ona makĩria Ngai thĩ witũ arĩa maraharĩria na arĩa marutĩte mbeca na ũndũ wa gwĩciria ũhoro wa ndirisha Ngai thĩ witũ ro igũrũ rothiĩ ũkĩmaheaga na iria ciũkĩte ũcirathime ona ningĩ Ngai nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ kĩu gĩa walk na bishop 1 extra mile Mwathani Ngai ona cio cirathime na marehete ona arĩa Mwathani metereire kũrehe Ngai ũkamakinyĩria nĩgetha magakinyanĩria rĩtwa rĩaku rĩgocwo gĩcigo ciothe cirathime nao marathime nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mũgĩikia nĩngwenda kũgweta thĩinĩ wa bahasha icio kandi ũragĩtigwo nayo na ĩrĩa ũracokio nĩ ũndũ wa ibataro rĩa mahoya na nĩ njũĩ hĩndĩ ĩngĩ mwaka ũcio ũngĩ Bishop nĩ athondekire hĩndĩ ya mahoya ona rĩu no agũthondeka na makinya nĩ tũkamwĩra ona gĩkorwo andũ aitũ rĩa twamerire o mathire mbere twerĩtwo thaa 8 mathire thaa 3 magĩkĩnoga koguo ihinda rĩu rĩakinya nĩ tũkamwĩra rĩa kandi icio kana mahoya mabataro magathi kũhoerwo Ngai arokĩmũrathima na aromwĩka wega. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai kĩbungo 2 nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Tũrũgamĩra igũrũ kwa matũheo rwĩmbo. Aya kama moke maine gũtherwo nĩgetha nao matũace tũigue kama ukai magakena mamuona Mwathani atumia kĩroho magakena mamuona kĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona Mwathani na kĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona athuri a kĩroho magakena mamuona Mwathani athuri a kĩroho Athuri tũrũgame tafadhali. mamuona kĩo gĩkeno kĩao Mũndũ kũhota kũrũgama na magũrũ. Mũhĩrĩga wa Ibrahimu na kĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona. Arũme acio maikarĩte thĩ kũu itĩ-inĩ mũtumia ona mũndũ mwega hakuhĩ nawe rĩrĩa kĩgokera athuri a kĩroho magakena mamuona Mwathani athuri a kĩroho magakena Mwathani arĩa mamũinagĩra magakena mamuona
magakena mamwona magakena mamwona mwathani arĩa mamũgocaga magakena mamuona. Arĩa mũrũgamĩte harĩa thutha atĩ mũke haha thĩiniĩ onakorwo nĩ haha mũrango-inĩ thĩiniĩ ũkokai hau nĩ hega ũkai tu athuri othe athuri othe tondũ nĩ kiumia kĩa mũico wa mweri. Mwathani wakwa Ebeneza ũguo nĩ kuga hau kinyĩte tijakata ũhoti wakwa nĩ mwathi wakwa ũkinyithĩtie ngoro nĩ hinya wakwa mwene ndingĩkinya hau kinyĩte ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa nĩ igũrũ-inĩ ndanaikũrũka ngoro nĩ irĩma ndanahaica mathĩna maingĩ ndanomĩrĩria tondũ mwathani nĩ Ebeneza ngoro nĩ hinya wakwa mwene ndingĩkinya hau kinyĩte ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza ũguo nĩ kuga nĩwe hinya wakwa arĩ taririkana mathĩna moka ndũgetigĩre ĩra mwathani nĩ Ebeneza na ndarĩ hĩndĩ atage gũteithia ngoro nĩ hinya wakwa mwene ndingĩkinya hau kinyĩte ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa mwene ndingĩkinya hau kinyĩte ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa ngoro nĩ hinya wakwa mwene ndingĩkinya hau kinyĩte ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa mwathani wakwa nĩ Ebeneza ũguo nĩ kuga hau kinyĩte njakanda ũhoti wakwa nĩ mwathi wakwa ũkinyĩte ngoro nĩ hinya wakwa mwene ndingĩkinya hau kinyĩte ĩndĩ mwathani nĩwe Ebeneza nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. korwo nĩ hinya wakwa mwene ndingĩkinyĩte hau nginyĩte no mwathani tũraharaha mawega maku tũkaiga wĩ Ebeneza. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku na nĩgetha mũthamaki tũgũthathaiye na tuge wĩ Ngai na nĩgetha mwathani warie na ngoro citũ iria ciũrĩtwo nĩ hinya mwathani ũciĩkĩre hinya iria itete kĩĩrĩgĩrĩro mwathani ũcihe kĩĩrĩgĩrĩro na iria ũngĩenda kũruta mũthenya wa ũmũthĩ mwathani ũcirute nĩ ũndũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho
kwe mutungatiri witũ Reverend Geoffrey Kinyanjui nĩ ũndũ wa kuona nĩ kwagĩrĩire anjĩkĩre programu-inĩ yake ĩna tight, akiona nĩ njagĩrĩire kũrũgama mathabaũ-inĩ tũgayane mathabaũ make tondũ maya mathabaũ nĩ ma mũtungatĩri Reverend Kinyanjui, na nĩkĩo ndĩragoca Ngai nĩ ũndũ wa favor ĩyo na grace ĩyo angaĩrĩte nĩgetha tũgayane na inyuĩ. Mwathani agocwo. Icokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa PCC kana athuri a kanitha arĩa monire program na matiaugire ndutwo ho. Mwathani agocwo. Ngagoca Ngai nĩ ũndũ waku we ũkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩna mabataro na wĩna bata na kũigua kuma kwĩ Ngai, tondũ nake Ngai nĩ aragĩria andũ ake. Harĩa matanjũĩ njĩtagwo Lucy Wamina, Dota kwĩ mũtigairĩ Patrick Biti mena Sophia Njoki, mutumia wa mũthuri wĩtagwo Walter Wainaina Mburu, nyina wa Samuel Ndederu na Kenny Githĩnji. Nĩ wamenya family yakwa. Mwathani agocwo. Waigua ngĩogora, waigua ngĩaria Gĩkũyũ gĩtarĩ kĩo, nyuĩte maĩ ma Embu, no kuongererwo ndĩrongereirwo maĩ ma Kiambu. Mwathani agocwo. Na harĩ ũguo ngagoca Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũndio mũira mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ Ngai ũngĩtũma ũkome na ũgokĩra rũcinĩ. Mwathani agocwo. No ũkorwo tarĩ na testimony nene, no ũndũ ũrĩa wĩnaguo nĩ atĩ kwĩ Ngai ũtũmaga wone ũtukũ ũgakoma na agacoka agakũringaringa agagũkĩria rũcinĩ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩragathĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kwaria kiugo thĩinĩ wa 2 Kings chapter 4 verse 1 to 22. Gĩkĩ ndiũĩ kana nĩ ngũhota gũthoma. Nĩkĩhotire gũthoma gĩa Gĩthũngũ ĩ. No gĩkĩ ndiũĩ kana nĩ ngũhota, no nĩ ngũgeria. Nake rĩrĩa mũtumia ũyũ gũthoma, mũtumia ũrĩa tũthomeire kiugo gĩa kerĩ, tafadhali thomera kiugo kĩrĩa. Tafadhali mam nisomee na kuomba. Munegere mic tafadhali. Mwathani agocwo. Nĩ twarĩkia mam, thank you. Thank you mam. Ndĩragatha Ngai ngĩenda kwaria kiugo gĩkĩ ngĩmenya kwĩna maguta mahegereire theology, and I recognize our dad and our mom. Ngĩaria kiugo gĩkĩ nĩ njũĩ nĩ magereire kiugo gĩkĩ maita maingĩ na nĩ arĩa kĩaria maita maingĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ ingĩhoya Ngai atuĩke wa kwaria na njĩra ya mwanya, ũrĩa we ũtarĩ waigua, ũrĩa we ũtarĩ weciria. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ekĩre ũguũrio mwerũ thĩinĩ wa meciria maku na thĩinĩ wa mũtũrĩre waku.
Mwathani agocwo. Ndĩraria ũhoro wa mũtumia Shunammite. Mũshunemu. Nĩguo etagwo. Mũtumia Mũshunemu. Na ndĩrenda kwaria rũgano rwa Elisha na Gehazi. Rĩrĩa Elisha athiaga akĩhunjagia ũhoro ũyũ mwega, rĩrĩa arutaga wĩra wa Ngai tondũ arĩ mũnabii, warĩ mũitĩrĩrie maguta nĩ Mwathani, arĩ mũnabii watapĩte anointing ya Elijah. Koguo hĩndĩ ĩyo athiaga akĩhunjagia, nĩ kwarĩ na itũũra rĩarĩho ageragĩra o mũthenya. Itũũra-inĩ rĩu nĩ kwarĩ na mũtumia warĩ wa Shunem, ta mũtumia mũgĩkũyũ tawe. Harĩ na mũtumia wa Shunem, na mũtumia ũcio nĩ makĩte nyũmba na mũthuri, na makĩgĩa na nyũmba yarĩ nene, na magĩkorwo nginya marĩ na ngeti. Mwathani agocwo. Nake Elisha rĩrĩa mathiaga ũguo na Gehazi, mageragĩra o hau o mũthenya. Waine magĩthiĩ, rũcinĩ magĩthiĩ na waine magĩcoka. Nake Mũshunemu nĩonire andũ maragerera hau, magathiĩ na magacoka. O mũthenya o mũthenya o mũthenya, akĩenda kwĩ-associate na mũndũ ũyũ, nĩgetha amenye nĩkĩ andũ aya mageragĩra haha o mũthenya. Mwathani agocwo. Na nĩ hakinyire handũ akĩmũkaribithia gwake, nĩgetha amarugĩre. Na thĩinĩ wa gwĩka ũndũ ũyũ wa kũmũrugĩra o mũthenya o mũthenya, Ngai nĩamũheire ũguũrio, akiona ena kĩndũ kĩ thĩinĩ wa mũtumia ũyũ. Hena kĩndũ kĩ thĩinĩ wa mũthuri ũyũ. Mwathani agocwo. Mũthuri ũyũ ũretwo Elisha. Nĩaroka gũkũ gwakwa, akarĩa na akanyua. O ta mũtugo ũngĩkaribithia mũtungatĩri gwaku, atigaga ahoya. Mwathani agocwo. Na koguo mũtumia ũyũ nĩonire he kĩndũ kĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ, kĩndũ kĩna mwanya. Ngai akĩenda gũkũrathima, akũrehagĩra mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na rĩrĩa Ngai enda kũrathima mũtumia ũyũ Mũshunemu, amũreire ndungata yake thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na rĩrĩa mũtumia ũyũ akaribithagia Elisha mena Gehazi, Ngai nĩamũguũrĩirie akĩmũhe insight, akĩmũhe kwerewa atĩ mũndũ ũyũ ena kĩndũ thĩinĩ wake. Mũtumia agĩkinya handũ akĩona mũndũ ũyũ anga nĩ maranoga mũno. Onakorwo nĩ ndĩramahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩ, nĩ maranoga mũno, makiuma magathiĩ na gũkũ magacoka rĩngĩ. Na tondũ thĩinĩ wa mũciĩ nĩ kũrĩ mũthuri na mũtumia, except kũrĩ arĩa me single, whether kwĩyendera kana gũtigwo. Thĩinĩ wa family nĩ gũkoragwo kwĩna mũthuri. Mũtumia ũyũ nĩ maikarĩte na mũthuri wake, na koguo nĩ recognizete ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũthuri wake. Na koguo mũtumia ũyũ ndangĩekire ũndũ atambĩte kũria mũthuri wake. Atumia arĩa twĩ gũkũ na tũrĩ ahiku, ithuĩ tũreĩta.com, reke tũ recognize athuri acio me mĩtũrĩre-inĩ itũ, na tũ recognize ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ wao, nĩgetha ũgĩthiĩ gwĩka ũndũ ndũgeke ũndũ ũtamũrĩtie. Getha kwahĩtana ũkamwĩra githĩ tũtieranire. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Koguo mũtumia athire akĩra mũthuri wake, he kĩndũ ndĩrona kĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ, na ũndũ ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩrĩrĩ, tũmũthondekere kanyũmba, tũthondeke handũ arĩũkaga akahurũka, akagĩa na ihinda rĩa kũhurũka, nĩgetha athiĩ na mbere na wĩra ũrĩa enaguo. Na mũthuri wa mũtumia wa Shunammite ndamũkararirie. Kĩrogo gĩa atumia gĩtĩkagio kĩarara. Ndahoya mũthuri we wĩ kanitha-inĩ ũyũ, we wĩna mũtumia tafadhali, ikaraga thĩ ũkathikĩrĩria mũtumia waku,
ikaraga thĩ mũgacokanĩria, ikaraga thĩ mũkaiguanĩra. Mwathani agocwo. Mũthuri ũyũ nĩ amenyete atĩrĩrĩ, kwĩna kĩndũ mũtumia ũyũ ona, na ndigũkararia woni wake, koguo ngũmwĩtĩkĩria ũguo auga, tũthondekere mũthuri ũcio handũ angĩhurũka. Na Elisha na Gehazi magĩtuĩka nĩ maingĩra mũciĩ ũrĩa, nĩ matuĩka a bamĩrĩ ĩrĩa. Koguo Elisha nĩ oririe atĩrĩrĩ, na tondũ wega wa mũtumia ũyũ nĩ ũtũkĩrĩtie rĩ, kũtũtuga kũrĩa tũtugĩte rĩ, nĩ atwĩkĩire maũndũ manene, ndarĩ aratwĩtia ona rent, ndarĩ atwĩka atĩa, gũtirĩ kĩndũ tũrĩ twaga thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Nĩkĩ mũtumia ũyũ tũngĩmũhe? Ndio marorania na servant wake, akĩmwĩra njĩtĩra mũtumia ũcio. Mũtumia ũyũ rĩrĩa okire kwĩ Elisha, aririo atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũrenda ngwĩkĩre? Mũtumia akĩmwĩra, niĩ hatirĩ kĩndũ ndĩrenda, tondũ niĩ ndĩratungata kuma ngoro yakwa thĩiniĩ, ndiratungata itarĩ na ũndũ ndĩrenda kuma kũrĩ we, ndiratungata ngĩmenyaga atĩ ndagũtungata ndatungata Mwathani. Bwana asifiwe. Nĩ maita maigana wanatungata ũtegweterera kĩndũ kũrĩhwo nakĩo? Nĩ maita maigana wanaheo wĩra ũkaruta ũtekũ expect kũrĩhwo? Halo. Nĩ tondũ Mwathani nake nĩ ahete mũtumia ũrĩa ũguũrio kũmenya atĩ he kĩndũ kĩ thĩinĩ wa mũthuri ũyũ, na ingĩaga kũ-house kana gwĩkĩra kĩndũ gĩkĩ thĩinĩ wa mũciĩ wakwa, ndingĩhota gũkĩgwatĩra. Gĩthũngũ kĩrauga, anointing that you do not house cannot work in your life. Maguta marĩa ũtahingĩrĩte gwaku matingĩruta wĩra. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mũtumia ũyũ nĩ amenyete atĩrĩrĩ, atĩ ndeka mũndũ ũyũ wega, ona niĩ nĩngekwo wega. Na ndĩreka wega itekũ expect mũndũ ũngĩ akĩndathime, ndĩreka ũndũ ũyũ itekũ expect kĩndũ kĩngĩ kuma kwĩ mũndũ. Mũtumia ũyũ nĩ aiganĩtie, mũtumia ũyũ famĩlĩ yake yarĩ njega, marĩ na indo ciothe iria mabataraga. Elisha akĩũria Gehazi, mũtumia ũyũ nĩkĩ atarĩ? Gehazi akĩthiũrũrũka ũguo, agĩthiũrũrũka ũguo, athiũrũrũka na maita marĩa maingĩ anaingĩra, ndarĩ ona kana gateng'erete gakĩmũgeithia, ndarĩ aigua kĩnegene thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Kũndũ kwĩna ciana nĩ gũkoragwo kwĩna inegene. Bwana asifiwe. Na nĩ gĩkeno kĩa mũtumia wothe ũrĩa wahika, bata wake mũnene mũno ahika nĩ kũgĩa mwana. Mũtumia ũyũ nĩ aikarĩte mĩaka atarĩ na mwana, na Ngai nĩoĩ ndarĩ mwana. Lakini ona orio nĩ Elisha, tũgwĩkĩre atĩa? Augire niĩ ndĩ sawa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Rĩrĩa Gehazi erirwo athiĩ eke uchunguzi wake, onire ya kwamba hakuna mtoto katika hii boma, gũtirĩ na rũciaro thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Agĩũka akĩra Elisha, mũtumia ũyũ ndarĩ mwana. Na Elijah o rĩmwe akĩmwĩra, mũthenya ta ũyũ, mwaka ũyũ ũngĩũroka, nĩ ũgakorwo na mwana, na tio mwana, nĩ mwana wa kahĩĩ. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ũtungata ũrĩa ũraruta ndũrabatara Ngai, ndũrabatara kwĩra mũndũ wĩna thĩna, Ngai nĩ arona. Praise the Lord. Ũtungata wothe ũrĩa ũngĩka
ndurabatara kwarĩrĩrio nĩ mũndũ. Kĩgongona kĩrĩa ũraruta kĩagĩrĩirwo nĩ gũkwarĩrĩria. Mũshunamite onire anointing thĩinĩ wa ndungata ĩyo ya Ngai, na ndakwĩra Ngai akĩenda gũkũrathima akũrehagĩra mũndũ no ũtangĩciria, mũndũ ũtarĩ wa ndĩra cianyu, mũndũ wĩ mission-inĩ ya Ngai nĩgetha akũrathime. Bwana asifiwe. My challenge to you, nĩ mũthenya ũrĩkũ ona ũmwe wana tap maguta ma ndungata ĩrĩa ĩ igũrũ rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ mũthenya ona ũrĩkũ ũmwe wana recognize maguta marĩa me mũtungatĩri-inĩ waku mũthenya wa ũmũthĩ? Twĩna mĩaka igana kuma mũtungatĩri Reverend Kenyanjui oke gũkũ? Twĩna mĩaka igana ũrĩ wamuona agĩthiĩ na ngari na ndũrĩ wamwĩra ngũgwĩkĩrĩra maguta? Twĩna mĩaka igana anoka rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ na ndũrĩ wamũrehera ona tũĩ twa kũnyua? Twĩna mĩaka igana ndungata cia Ngai tũtarĩ twatungata ndungata ya Ngai? Tũragia irathimo citũ cirega gũtũkinyĩra nĩkĩ? Nĩ kwaga kũrecognize maguta marĩa me thĩinĩ wa andũ arĩa Ngai arakũrehera. Ũngĩaga kũrecognize maguta marĩa Ngai aitĩrĩirie andũ a Ngai, you will not benefit from that anointing. Ndũgateithĩka kumana na maguta macio. Angĩkorwo we ũkaga tu ũgoka tondũ mũtungatĩri ekuo Wednesday, ndathiĩ kuona mũtungatĩri na woka moko matheri, ũrenda mũtungatĩri kana maguta make marie thĩinĩ wa family yaku. This woman, mũtumia ũyũ nĩ amenyete maya maguta ndĩrenda kũmatapu, maya maguta no nginya ndĩgwatĩre, na kwĩna kũrĩha. Hello? Kwĩna to pay a price, kwĩna kũrĩha ngarama nĩgetha wĩgwatĩre maguta macio. Mũtumia arugĩire mũthuri ũyũ na ndendaga kũmenya, akĩmũrugĩra biũ, akĩmũhe gũkoma, akĩmũhe maĩ ma gwĩthamba, akĩmũhe kĩrĩa gĩothe abataranagia aigue e mũciĩ atekũbatara kĩndũ, tondũ nĩ amenyete thiri ya gũtungata, thiri ya kũmenya maguta marĩa me igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe. Na ihinda ta rĩu mũtumia ũcio nĩ agĩa mwana na akĩgĩa mwana wa kahĩĩ, gagĩkũra gagĩkinyia mwaka ũmwe. Mũtumia ũyũ ndatigire kũrugĩra Elisha na Gehazi atĩ tondũ nĩ egwatĩra kĩrathimo kĩrĩa atararĩ mĩaka yake yothe, atĩ tondũ nĩ anyita mwana nĩ ariganĩrwo. Hello? Ithe tũtiaina ndingĩriganĩrwo nĩ harĩa wandathimĩire. Mũtumia ũyũ ndariganĩirwo nĩ kũrĩa kĩrathimo gĩake kĩaumire. Koguo nĩ athire na mbere gũtungata maguta maya, maguta marĩa megũ-sustain kĩrathimo kĩrĩa aheirwo. Na agĩkinya handũ rĩrĩa mwana mathakaga na ithe, mwana akĩra ithe niĩ nĩ ndĩraturwo nĩ mũtwe, akĩmwĩra rĩa kerĩ nĩ ndĩraturwo nĩ mũtwe, agĩta ngombo yake akĩmĩtũma, akĩmwĩra twara mwana ũyũ kũrĩ nyina. Atũma mwana kũrĩ nyina. Ti athuri aingĩ matwaraga ciana thibitarĩ. Ũngĩona mũthuri ũratwara mwana thibitarĩ, ndũkĩmenye mũtumia ũcio ndarĩ hakuhĩ. Hello? We athiĩ akorio mĩaka ya mwana na nginya ndoĩ. Tondũ immediately mwana aciarwo, mũthuri ũcio onaga mwana ona ndamenyaga aciarirwo mwaka ũrĩkũ. Koguo ona angĩthiĩ thibitarĩ tondũ nĩ ekũrio mwana na mĩaka igana. No nyina ũĩ. Hello? Koguo mũthuri ũyũ atũma mwana acoke kwĩ nyina. Ni kwa sababu ya nini? Madhabahu
haria mwana uyu aumire no nyina oi. Bwana sifiwe. The pain of a child ni mutumia oi. Koguo mutumia uto ni amenyaga kuria mwana wake aumite, akomirie mwana maguru-ini make, na mwana agikinya handu agituika ni athira na ndakwire ngoro, oire kirathimo kiria tondu ni mwana. Bwana sifiwe. Akiririkana mathabau athondekire, gitanda kiria athondekeire ndungata ya Ngai. Bwana sifiwe. Akiririkana mathabau maria akire na moko make, akigirira kigongona kiria haria nigetha Ngai agicine acokie moyo. Hello? Bwana sifiwe. Agitiga ahinga murango, ndekugiriria, ndekwanjia kwanirira ati mwana wakwa ni akua, ndekwanjia kuga mbu, ndekwanjia gwita neighbor, ona ndegwita muthuri kumwira, amwita mwira atiriri, ndumira ngombo yaku na itawa fuda danke, sindio? Digiri tumeta fuda. Bwana asifiwe. Ngageria kugarura gatuika Gikuyu. Bwana asifiwe. Amwira atiriri, ndumira ndungata yaku hamwe na ndigiri, tondu ni ndirenda kuona ndungata ya Ngai. Akimuria urathie kwi ndungata ya Ngai niki, na ti ihinda nginya ria kuruta magongona, tondu hindi ya mweri andu ni marutaga magongona. Amwirire ni kwega. Bwana asifiwe. Mutumia uyu ni realizete kwaga kwirathira maundu moru. Bwana asifiwe. Ona thiini wa maundu maria uragerera, reke kanua gaku kana rurimi rwaku rutikauge maundu moru. Nima ni uraturwo, but sema ni kwega. Bwana asifiwe. Mugikuyu akugeithia we mwega, ugaga atia? We mwega. Ona riria araturwo ni kwega. Ucio ni Mugikuyu amenyete kwaga kwitabirira maundu moru. Ona riria aragerera maundu maritu amenyete ni kwega. Bwana asifiwe. Na akamenya atiriri, kwina uria njagirirwo ni kwira riria gwi kuru. Koguo to mundu wothe ngwira ni kuru. Ni njagirirwo ni gukwira ni kwega, tondu watiwe waumanire na kigongona giakwa. Bwana asifiwe. Koguo muthuri uyu tondu ndaumanire na kigongona kia mutumia uyu, amwirire ni kwega. Agithie agicemania na Gehazi, erire Gehazi ni kwega. Bwana asifiwe. Riria akinyereire ndungata ya Ngai, akigwa maguru-ini ma ndungata ya Ngai, akimwira atiriri, niki wandehera giconoko, niki kirathimo kiria waheire kiarehe makiriro thiini wa ngoro yakwa. Akimwira it is all right. Mwathani agocwo. Ni kwega. Bwana asifiwe. Eno ndu wa recognize haria kirathimo giaku kiaumire. Ona riria wokire mathabau-ini maya ukihoya, ukira Mwathani ni ndirenda kirathimo giakwa, agikuhe kirathimo kiu na riu thaici gitire ho, coka mathabau-ini ma Ngai. Coka mathabau-ini ma Ngai umwire Ngai, ugite ndugaconorithia aria metanetio nawe. Bwana asifiwe. Ni ndiramenya ukihinga murango uyu hinguraga uyu ungi. Hello? Mwathani ahinga murango uyu akorwo akihingura murango uyu ungi nigetha egocithie, na ekaga maundu mothe ena gitumi. Koguo mutumia uyu agitengerera muthuri uyu, na riria muthuri uyu okire akicokia mwana uria mihumu, ni tondu wake mutumia uyu ni atuikite wa kugiginyana na kumenya atiriri, kirathimo giakwa we niwe winakio, na kirathimo giakwa gitikundehera kiriro, kirathimo giakwa ni gugitungatira, kirathimo giakwa ni ngurugama nakio. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ni irathimo cigana cianoka muturire-ini waku na cigathie ni undu wa kwaga recognize maguta, ni undu wa kwaga kurugama na maguta, ni undu wa kwaga kumenya
nĩ ũndũ wa kwaga discipline mũtũrĩre-inĩ waku. Rĩrĩa wĩna discipline ũririkanaga harĩa warathimĩirwo. Rĩrĩa wĩna discipline ũririkanaga ndungata iria Ngai arehete thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rĩrĩa wĩna discipline ũhotaga kũrũgama na injiri ya Mwathani. Rĩrĩa wĩna discipline ndũhotaga gũtinda ũgĩ-complain atĩ nĩ mũretio mbeca kĩgongona-inĩ. Ugaga Mwathani ona ici nĩ waũhete na nĩ ngũneana thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ tondũ Mwathani ndũngĩhota kũmũiganĩria. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ero cio wĩ hau ũkomete mwĩre koma biũ. Kaĩ na mũndũ ũkomete. Bwana asifiwe. Hello. Ngai mũthenya wa ũmũthĩ araningĩrĩria tũrũgame na kĩgongona. Araningĩrĩria tũrũgame na maguta marĩa me igũrũ ritũ. Araningĩrĩria tũrũgame na maguta marĩa arehete thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya St. Andrews Tendero. Ngai araningĩrĩria tũrongorerie kĩgongona gĩkĩ tondũ nĩ kĩaragia. Bwana asifiwe. Tũrũgame na kĩgongona kĩa Ngai. Tũrũgame na ndungata ya Ngai. Tũtapu maguta marĩa aitĩrĩirie ndungata ya Ngai. Nĩ tondũ Ngai nĩ arathimĩte na Ngai nĩ atũreheire ndungata thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũrũgame na ndungata ya Ngai. We tap into those blessings. Hello. We hau ni urenda kurugama na kigongona kia Ngai, rugama na iguru. We urenda kurugama na maguta ma Reverend Kinyanjui, rugama. Ni njui undu uyu nduri wekika thiini wa muturire waku thiini wa kanitha wa St. Andrews Tendero. Gutiri tondu tocio wanekika. No we wina mbeca yaku, wina ciringi yaku, wina ciringi igana rĩaku, wina 10 rĩaku. Na ni urenda kurugama na kigongona, ni urenda kurugama go tap blessing, go tap maguta maria me ndungata-ini ya Mwathani, rugama na iguru. Rugama na iguru. We urenda go tap blessing icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakwĩra kuma mũthenya wa ũmũthĩ wa tap maguta marĩa thĩinĩ wa family yaku, nĩ ndĩramenya Ngai nĩ arathiĩ gwĩka ũndũ. Nĩ ndĩramenya Ngai nĩ arathiĩ kũrũgamia kĩgongona thĩinĩ wa nyũmba yaku, mũtũrĩre waku na family yaku. It will not be the same again because God is bringing life to that family in the name of Jesus. I want to ask to stand with this man of God. And I believe there is anointing in this man of God. Amen. Ninataka basket tafadhali. Naomba basket. Ashas. Naomba basket. Hena yo ndungata nĩ yoka. Hena ĩngĩ haha. Tupatie kiti tuwekelee hiyo basket. Wekelea hapa. Unakuja unasalimia mchungaji. Ndiũĩ kĩrĩa Ngai ekwaria igũrũ rĩa mũtungatĩri nĩgetha arie igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. But I believe and trust. Kĩgongona warũgama na kĩgongona gĩkĩ na warũgama na maguta maya ma mũtungatĩri, mũtũrĩre waku ndũgũkorwo hana ũguo rĩngĩ. Oya ikinya rĩa wĩtĩkio, ũkogeithie mũtungatĩri, ũgĩkĩra kĩrĩa wamũrehera thĩinĩ wa kĩondo kĩu kĩ hau. Na njĩra ya wĩtĩkio, ĩkĩra kĩgongona kĩu ihoya, ĩkĩra kĩgongona kĩu ihoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa kũhinganĩte Ngai ahingũre, kũrĩa kwagĩte njĩra Mwathani ateme njĩra, tondũ nake nĩ mwĩhokeku mũthenya wa ũmũthĩ. Cemania na Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa St. Andrews mũthenya wa ũmũthĩ, ũkĩgeithia ndungata ya Ngai, ũkĩhoya kĩrathimo kuma kwĩ ndungata ya Ngai. Ngai atuĩke wa gũsustain kĩrathimo kĩu ũguo ũramwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nake nĩ mwĩhokeku. Ũkawĩke ũguo nake Ngai akũrathime. Onakorwo nĩ M-Pesa, tũma M-Pesa ya mũtungatĩri. We wĩna namba ya mũtungatĩri, tũma thĩinĩ wa namba ya mũtungatĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ njũĩ it will not be the same again. It will not be the same again. Ndungata cia Ngai, it is not
going to be the same again. It is not going to be the same again. Jehovah God is a faithful God. He is a merciful God. Niekaga todo niegweka muthenya wa umuthi. I don't care what you're trusting God in. Ndiramaka kiriora urerigirira Ngai eke thiini wa muturire waku. No kiria waheana muthenya wa umuthi, kiheretwo thiini wa ritwa ria Jesu. Ukiheretwo thiini wa ritwa ria Jesu. Ukineana kina ritwa na wire Ngai yoke eke kwenda gwake, tondu nake ni mwihokeku. Anaweza Bwana, anaweza mfalme, yeye ni mwaminifu. Kiria arathimite thiini wa muturire waku ni egukiambararia tondu ni Ngai. Kiria gikuite muthenya wa umuthi ni aragikira mihumu kuria kurwarite miri-ini yo itu. Ngai ni arekira muoyo, ni arahonia muthenya wa umuthi tondu ni mwihokeku. Uka nigetha utap blessings, utapu kirathimo, utapu maguta maya. Itikira maguta ma mutungatiri, matungate thiini wa family yaku, thiini ya mwiri waku. Ira Ngai ndarehe kigongona geke ni undu wa diabetes iria diagnosirwo nayo. Mwathani ndirenda kuregana na murimo wa cukari thiini wa muturire wakwa. Mwathani ngitwara kigongona geke, ndahoya Jehova gikorwo kirihonie thiini wa muturire wakwa. Thengio ni tondu wa ciana ciakwa Mwathani. Ndare kigongona geke Ngai kiariririe ciana ciakwa Muthamaki. Wadirikania atiriri Muthamaki, kigongona kiria Mwathani tarutĩire Ngai gitikoruta wira gwakwa. Nindoka Mwathani na kigongona giki nigetha Jehova kigongona giki kiarie thiini wa family yakwa. Thank you ni tondu ni trust Ngai ni undu wa mwana ucio urite, mwana ucio tari na kioneki, mwana ucio tari na wira, mwana ucio urerigirira Ngai amurathime, murango ucio urerigirira Ngai ahingure. Uka nigetha witapire blessing ino ni tondu Ngai aroiga atiriri na nginya ugiginyane, na nginya urute, ni nginya wirutire, ni nginya urute igongona nigetha hote kwigwatira kigongona kiu urenda kirugame thiini wa muturire waku. Gutiramakania gutumitwo magongona mahana atia muturire-ini waku. Gutiramakania family yaku inyererekete ihinda rigana atia. No muthenya wa umuthi ndirakwira atiriri, rugama na ndungata ya Ngai muthenya wa umuthi. Ikira kiugo, ikira mugambo thiini wa kiria urathii kuneana muthenya wa umuthi. Ruta kigongona kiu, wire Ngai ona ithenya riu, arie thiini wa ithenya riu tondu nake ni mwihokeku. We ura trust Ngai ni undu wa maundu manene. We ura trust Ngai ni undu wa muturire waku. We ura trust Ngai ni undu wa business yaku. Uko tap into this anointing, the anointing that can preserve, anointing iria kirugamia family yaku, iria kirugamia biashara yaku, iria kigarurania maundu, iria gituma wetwa murathime, iria gituma wetwa wakurathimwo. We ura trust Ngai ni undu wa tungata waku. We ura trust Ngai ni undu wa tungata waku thiini wa nyumba ya Ngai. Rugama na kigongona giki muthenya wa umuthi. Tap into these blessings, tap into these blessings in the name of the Lord. Tutire twekao no ndiramenya atiriri, Ngai aria ni aria na aragie na gitumi, ariaga mugambo na gitumi, ariaga mugambo na gitumi. Ndiramenya you will never be the same again, and your businesses will never be the same again. Mawira maku matigukorwo mahana uguo ringi. Kuria gutarari na breakthrough, Ngai ni arekira breakthrough. Kuria gutarari na kwendeka, Ngai ni arekira kwendeka. We uturite thiini wa hema cia kunyararwo, we uturite thiini wa hema cia kunyararwo. Ririkana muthenya wa umuthi Ngai akwaririe na gitumi ni tondu ni arathie gwika undu thiini wa muturire waku. We uraigua ni uraturwo, we uraigua nduri mwega, uturite ugiikite, we wina murwaru wi handu, we wina murwaru wi handu na ni urenda gutrust Ngai muthenya wa umuthi. Ndahoya Ngai afuate kigongona kiria waruta muthenya wa umuthi neke undu tondu ni mwihokeku. Etagwo Ngai na ni okaga hinda riria ririake. We urarugama na ndungata ya Ngai muthenya wa umuthi. He is a faithful God, he is a faithful God. We warugama na maguta ma mutungatiri muthenya wa umuthi. May the Lord answer your prayer, may the Lord see you in the secret place ni tondu nake ni mwihokeku.
Thank you muthamaki nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Thank you Ngai nĩ tondũ wa ngoro icio ciarũgama na ndungata yaku na nĩgetha Mwathani tap into those blessings. Ũkabio akorwo nĩ ũraigua nĩ ũrenda go tap into these blessings, nĩ ũrenda go preserve mũtũrĩre waku, nĩ ũrenda go preserve family yaku, ũkawe ũrabatarania ihoya, ũkawe ũrabatarania Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũkawe ũrabatarania Ngai eke ũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. It is an act of faith and I want to believe in the God whom I serve. Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai ũrĩa wonaga into the secret, atĩ nĩ arakuona mũthenya wa ũmũthĩ. God, you are a faithful God. Mwathani we Ngai mwĩhokeku, na ũrathi waku ũkaga wĩna gĩtũmi mũthamaki. Thank you nĩ tondũ wa kwarĩria ngoro citũ na njĩra ya magegania. Mũthamaki, andũ aku mena maũndũ manene ma kwĩhokera Ngai, na nĩkĩo moka macemanie na ndungata ĩrĩa ũtũigĩrĩte haha mũthamaki, ĩrĩa waitĩrĩirie maguta nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩa St. Andrews mũthamaki. Thank you Ngai nĩ tondũ ihinda ta rĩrĩ nĩ tũraserve na tũgatungata rungu rwa Reverend Geoffrey Kinyanjui Mwathani wa igũrũ. Jehova, tũrenda kũhoya Ngai maguta marĩa waitĩrĩirie ndungata yaku, maguta macio matungate thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, maguta macio monekane thĩinĩ wa family citũ mũthamaki. Tũrakwĩrĩgĩrĩra thĩinĩ wa maũndũ manene Ngai, na tondũ Mwathani ũratwĩra tũke Jehova Ngai, na nĩ ũgũtũrathima mũthamaki mũnene. Twaruta kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha warĩrie mĩtũrĩre itũ Jehova. Thank you nĩ tondũ wa mũtumia ũcio ũrakwĩrĩgĩrĩra nĩ ũndũ wa ciana ciake. Thank you nĩ tondũ wa mũthuri ũcio ũrakwĩrĩgĩrĩra nĩ ũndũ wa development ciake Mwathani. Rũgama na ndungata ciaku Ngai, na mũthenya wa ũmũthĩ we ũtũraga tene na tene. Ihinda ta rĩrĩ Jehova, reke tũgoka tũkiugaga ũrĩa wĩkĩte Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga, wĩ Ngai wĩiguaga. Mwathani, amũkĩra ngumo citũ, amũkĩra kĩgongona gitũ Mwathani, ũkĩtherie Ngai na gĩtuĩke gĩa kĩrathimo nĩ ũndũ wa ngumo na ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Amen.
Ai Jesu de maga tuede teo Nhoi mirai goro ayuka ngồi gì nhà đế siro nhà đồ na nhà đế đi yo à kêu ra ngô cho đồ và đi na về na nia da ga mo no tuo hero me ya o dia me ra ka mo yo kya na da ge ta mo do mwe te ke tia no amo te da ye o hi ko shio de te so na ria ko re me do go go na when ya ma ta ga ya go rai ne sia o ta ke ri wa o na mo re di na we o ke ria ma ga we aka ma e inyu e twe kai a Jesu tene ado ara di meno ado ake tare umore moyoni amwe daga onani ke mwa kwada kamotiga Jesu ne mwega atwede teo yo imira igoro agyo kagoko ya deshirwa nyado na nya denira akyora gwoto wa niye nawe na nya daga muno tuo ero mehya oria werira kamuyokia na dagete mudo umwete ketia no amote dagie o ingosione Sonaria koreme dogo bona when ya matoga ya goro inesia utakeri wa na muredi nawe okeria magagawe
yado haya inu ede nara ika ne mwega ne ya gado ide murio ana ro amen.
Wakwa perwo tikarage nawe maithina ine mothe nigetha kuhotana Mwathani nejoe ndukadiga na nikwenda kona thiri wa iguru uhithe o haria twitaginyona ukiona uru uhithe Yesu nekagawa newe nasyaku oge tekera ko kerawo na tarekene yekiregerera keria itarebere ya to beria otigeire retafuthaga mekuru yarika na ire macianene ndeithia Ngai wakwa nietikanarire kuo nerumiria hinya tweka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma nĩ wakirĩrĩire hau mũtharaba-inĩ ũngĩambonegwa Ngai thũmbĩyo ya muoyo kĩheo kirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ na ũheko ya wĩtĩkio ndũrĩkĩkĩrĩti mĩkuru yarika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũrĩria hinya twĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona rĩmwe nĩhotagwo na ngagĩa na nganja ngona rũgendo rwaraiha na ngorwo nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũnyandi akĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ akirie gũka mĩkuru yarika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũhĩria hinya twĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma Ngai ũrĩa warĩ ho hĩndĩ ya Danieli ona rĩu arĩ ng'anya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga mĩkuru yarika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũhĩria hinya twĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ we wĩ rũgendo-inĩ ndũkorwo nĩ hinya mbara na igaciano ikirie gũthira Jesũ akirie gũka gũtũhurũkia kũrĩa gũtarĩ maithori na gũtarĩ thĩna